Wega muno ni undu wa guthi na mbere guikarania na ithuĩ nĩ kahinda ga guthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩa thaa ithatũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. President Uhuru Kenyatta nĩ ekĩrĩte kĩrore watho ũrĩa ũgirĩtie kambuni cia gũkombithia mbeca kũhĩtũkĩra thimũ kũhũrĩra arata aku arĩa wĩtainwo nao kana kũrĩa ũrutagĩra wĩra makĩrwo kana nĩ ũrĩhĩte ngombo kũhĩtũkĩra thimũ yaku. Makĩria ya ũguo, kambuni ciothe cia gũkombithia mbeca kũhĩtũkĩra thimũ no nginyagia ciandĩkithie na bengi nene ya bũrũri. Kũringana na bengi nene, arĩa makombaga kũhĩtũkĩra thimũ cia moko mongererekete kuma andũ 200,000 mwaka wa 2016 nginya andũ makĩria milioni 2 gũkinya mwaka wa 2019. Andũ aingĩ makombaga kambuni-inĩ cia gũkombithia kũhĩtũkĩra thimũ kumana na ũhũthũ wa gũkomba na kwaga gwĩtio kĩndũ gĩa kũrũgamĩrĩra mbeca iria makomba. Amwe a akombi aya nĩ mateithĩkĩte na ngombo ici, ona gũtuĩka nĩ gũkoretwo na makaya kuma kũrĩ mũingĩ kumana na marĩhi ma igũrũ ma njoherera na akombi kwagĩrwo gĩtĩo nĩ kambuni cia ũkombithia wa mbeca kũhĩtũkĩra thimũ na njĩra ya kũheana ũhoro wa ngombo ciao kũrĩ andũ angĩ. Kũringana na rũhonge rwa gũthũrima wendia na ũgũri wa indo bũrũri-inĩ nĩruo Competition Authority of Kenya, gĩcunjĩ kĩa 77 harĩ igana kĩa arĩa makombete kũhĩtũkĩra thimũ ciao nĩ mongereirwo marĩhi ma igũrũ ma njoherera, ũguo makaremwo nĩ kũrĩha ngombo ici, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte andũ milioni 14 makorwo rungu rwa CRB, ũguo makaga mweke wa gũkomba mbeca makĩria. Rĩu maũndũ nĩ mekũgarũrũka thutha wa President Kenyatta gwĩkĩra kĩrore watho wa kũrũgamĩrĩra kambuni ici cia gũkombithia kũhĩtũkĩra thimũ. Kũringana na watho ũyũ, wobici ya commissioner wa kũngania maũndũ kĩũmbe ma mũingĩ ahetwo wĩra wa kũgitĩra mũingĩ na njĩra ya gũthugunda maũndũ marĩa mũkombi angĩheana mamwĩgiĩ nĩguo mũthenya wa kũrandũrwo agakorwo nowe ũrethanwo nake. Kahinda-inĩ gaka, kambuni ici ikoragwo na ũhoti wa gũthoma namba iria mũndũ enacio thimũ-inĩ yake na kũmwe nginya ndũmĩrĩri nguhĩ, na nĩcio cicagũraga andũ arĩa mekũhũrĩrwo, kwĩrwo mũkombi ena thirĩ na andũ aya ona matiarĩho ihoya rĩa thirĩ ũyũ rĩgeikio. Wa kerĩ, kambuni ciothe cia gũkombithia mbeca kũhĩtũkĩra thimũ no nginya ciandĩkithie na bengi nene o ta bengi iria ingĩ. Ũguo nĩ kuuga rĩu kambuni ici cia gũkombithia kũhĩtũkĩra thimũ irĩrũmagĩrĩra mawatho marĩa mahagĩkĩtwo nĩ bengi nene. Wa gatatũ, kambuni ici nĩ ciũrĩtio itige kũhagĩka marĩhi ma igũrũ ma njoherera kũrĩ akombi, na cia gwĩka ũguo bengi nene ĩrĩ na hinya wa gũcihagĩkĩra mĩhaka ĩrĩa itangĩkĩra. Kambuni imwe ikoretwo ikĩrĩhia nginya gĩcunjĩ kĩa makĩria 100% kĩa mbeca iria mũkombi akombire. Makĩria ya ũguo, no nginya kambuni ici itarĩrie wega marĩhi mothe ma njoherera ũrĩa mahana na ũrĩa kambuni ĩrĩkaga rĩrĩa mũndũ aga kũrĩha ngombo. Mwaka mũhĩtũku nĩrĩo ndeto ĩno ya kambuni cia gũkombithia mbeca yanjĩrĩirie kwarĩrĩrio bunge, ambunge makĩenda kambuni ici ciĩkĩrĩrwo mĩhaka nĩ kũrikia mũingĩ ũkĩine makĩria kũhĩtũkĩra marĩhi ma igũrũ ma njoherera. Nĩ ndeto ĩkoretwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti kuoha andũ ethĩ bũrũri-inĩ, ateti makĩmera maingĩra wathani-inĩ nĩ mekũrehe mĩeke makĩria ya mawĩra nĩguo matige gũkomba, no rĩu watho nĩ ũrũmbũĩtie ndeto ĩno. Wega muno mũriũki wa mũcoki nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Ndagĩtarĩ Fred Matiang'i augĩte atĩ ũthuthuria wa ngero ĩrĩa ĩratabanĩrio nĩ abithaa wa borithi mwena wa Kabete ĩgũthuthurio kĩhinyo na itanya rĩa kũmenya kana nĩ ĩrakuruhania na njĩra o yothe na ũgima wa meciria ma abithaa ũcio. Matiang'i augĩte atĩ ngero iria icokeretwo kana cikoretwo cigĩtabanio nĩ maabithaa a ũgitĩri nyingĩ cirakuruhanio na thĩna wa meciria, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie rũhonge rwa ũgitĩri rũthugunda mĩbango ya kũrora kũrigita ũgima wa meciria wa mbũtũ cia ũgitĩri. We will investigate that incident in Dagoretti and get to the bottom of the matter. We are concerned, and I am the first one to admit here is the minister. There is no reason to actually lie or even hide about this. We have had challenges of various kinds across the countries, not only in the police service, mental health challenges, social pressures and problems. I mean, cases of homicides that we are dealing with out there, not even within the police service, are huge. There are some counties in Kenya, for example, I don't want to name them so that I create stigmatization, for certain regions of the country. There are counties in the country where we have, seen a spike in some of these cases recently. We have been having meetings with faith-based organizations and leaders, especially the clergy, asking them, let us now work together. This is not going to be a matter of the police or a matter of the provincial administration or a matter of, it is going to take all of us
to deal with this issue. Kurumirira kuringa kwa mbura na arimi magakorwo mari na mihango mingi ya kuhanda endia athumu wa mahiũ kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga no kuruhia mararuhia kuona biacara yao ni yarahukite na njira nene. Riboti ĩno ya thũgũrĩ wa thumu ĩharĩrĩirio nĩ marĩkĩtwo wa mohoro kuma mwena ũcio wa kaunti ya Kirinyaga Boni Thuku. Maugite ati kuona ati arimi aingi ni moete kanya gaka ga kuringa kwa mbura na gwitikira kuhanda na thumu uyu biacara ĩno ni ireka wega mahinda-inĩ maya. Thumu uyu wa mburi umaga matura-inĩ ma Laikipia na arimi aingi ni makoragwo mawĩhokete na tari mbura ithiĩte na mbere na kura. Aingi makoya kanya gaka kuhuthira riria marahanda. Kabinda gaka mbura ni bodo macenjagiria muno ni tondu andu aingi ni maravanda no musimu wa riua andu ni magwagwaga. Bucket imwe ni 50 na thiini wa ngunia ne ngwikira bucket kuma bucket kenda so ndengeka totos ya bucket ni kwinga bucket kenda kongwendereti na 450 nendarite nginya mbeca cia ngunia so ndingiona ngibinya ndingirika kubinya customer. Martin Kinyua ni mwonjoria wa thumu agatariria ati thũgũrĩ ĩno nĩ cenjetie kumana na mbura ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kura ĩringĩte gũkũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga na mĩmera ĩrĩa ĩrahũthĩra thumu ũyũ wa mbũri. Arĩmi aingĩ nĩ maraprefer kũrĩma na thumu ona gũkĩra gũthiĩ nduka na kuona nginya mĩmera nĩ ĩrandu wega kuona yani mĩmera ta kawa andũ nĩ marekĩra kawa thumu ũyũ na gakagĩrĩra makĩria na kũrĩma nginya horticulture nyanya mboga arĩmi aingĩ nĩ marakenera thumu ũyũ. Kinyua arauga ati mahinda-inĩ marĩa mwena wa Laikipia wagĩa ngaheha nĩ makoragwo na ihinda iritũ rĩrĩa kũgĩra thumu ũyũ amurori ciao nĩ iremagwo nĩ kũingĩra matũra-inĩ ma Laikipia. Leonard Buthi ũrĩa nĩ mũrĩmi ũhũthagĩra thumu ũyũ augĩte atĩ mendete kũhũthĩra makĩria thumu ũyũ wa mbũri ũrĩmi-inĩ wao nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte. Na thumu ũyũ nĩ kondereirwo ngĩrwa wa mbũri ũkoragwo mwega mũno wa wona wĩitĩrĩra mũmera wa banda ũguo nĩ ũpikaga na ihenya mũno. Ũgĩcoka wathianga wĩkĩre ta gacien ũkona mũmera ũcio ona ũtagĩkĩra thumu ũngĩ nĩ wa wĩgetha rĩu ndũrĩte ndwĩgũrĩte na ndĩndona mabĩtia mau. Kumana na mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kura gũkũ bũrũri-inĩ onjoria a thumu mwena wa Kutus rĩu marauga kao nĩ keruĩte makĩria nĩ ũndũ wa arĩmi gũkorwo magĩũka kũgũra thumu ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-inĩ ya Kirinyaga njĩtagwo Boni wa Thuku. Nega mũno Boni wa Thuku na ngwĩre nĩ ngũcũnga mwera nĩ gũkorwo ngwĩtaga Boni wa Thuku nĩ Thuku. Aikari a matũra ma Kanjama Kairi-inĩ na Gaciĩ wadi-inĩ ya Kiru gũkũ nĩ gĩcũa-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ morĩtie thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ kũrĩkia tabarĩra ya maĩ ma kũrĩma ĩrĩa mambĩrĩirie matũra-inĩ maya na matanya ma gũteithia mũingĩ wa Mathioya na Kĩharũ. Atũra mandĩki wa mohoro kuma mwena ũcio wa Murang'a Victor Kĩnuthia aratarĩria maugĩte atĩ kuma rĩrĩa tabarĩra ĩno yarũgamire mwaka mũhĩtũku ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa rwagĩ. Aikari a matũra maya wadi-inĩ ya Kiru gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mathioya na mũingĩ wa Gaturi Kĩharũ nĩo matanyĩtwo kũgunĩka na tabarĩra ĩno ya maĩ ma kũrĩma. Yambĩrĩirio nĩ thirikari nene kũhĩtũkĩra ministry ya maĩ na mũingĩ warĩ na mwĩhoko atĩ wona yarĩka nĩ kũrehe ũgarũrũku mũnene amu marĩ na itanya rĩa kwambĩrĩria ũrĩmi wa irio itiganĩte. Nĩ andũ mokire gwaka mũrandi ũyũ haha wa intake ya maĩ ma gũthiĩ na Gaturi. Leo maĩ maya nĩ matũrĩithĩtie rwagĩ mũno na ũrĩa mambĩrĩirio mũtaratara ũcio nĩ watũgire meciria mũno tondũ twetirwo nĩ cibũ gũkũ gwaka wabici agĩtwara nĩ gwakwo mũrandi haha na andũ acio nĩ magũtwĩkĩrĩra maĩ. No gwa kahinda rĩu mwene kandarathi ũrĩa wahetwo wĩra wayo nĩ ta mĩtiganĩirie ũndũ ũrĩa ũtũmĩte yarahe maĩ marĩa macokete kũrehe rwagĩ matũra maya na gũtũragia aikari na ciana ciao thibitarĩ. Ciana citũ irĩtwo mũno nĩ rwagĩ o muthenya tũtũraga thibitarĩ. Ta ithuĩ thibitarĩ haha ĩtagwo Nyakĩanga tũtitĩraga ũkaigua mwana nĩ ahiũhire rĩngĩ wathiĩ thibitarĩ ũkorio kana nĩ kĩndũ kĩramũrĩithio tũkauga nĩ rwagĩ. Na kuona rwagĩ rũrũ rwaya gũcũngĩrĩria mĩrimũ mĩũru gũkũ rĩu aikari marahoya thirikari kũmarĩkĩria tabarĩra ĩno amu kũrigĩrĩria nĩ kwega kũrĩ kũhonia. Thirikari ĩtũteithie o kĩrĩa ĩngĩhota gũtũteithia nakĩo tondũ ona tũtikĩũĩ kana mũrandi ũyũ no ũragĩthiĩ na mbere na maĩ haha makomete gũkoma
riu ona ciana guku no cigwe oku riu turakiuria thirikari atiriri tuiguire tha tondu ciana citu ni nina ni rwagi ruru. Oroho no moritie marihwo mbeca iria maiguithanirie na mwene kandarathi makiria andu aria metikiritie tabarira ino ihitukire migunda-ini yao. Koguo andu acio a muradi uyu makinyerio horo mero akwa matiguka kwaraniria na ithuĩ mameo tũgũikarania nyamu no tũkũhũra na mahiga na igũi. Ino no imwe ya tabarĩra nyingĩ iria iratwarithio na mbere nĩ thirikari nĩguo kũguna mũingĩ matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kĩruma ya kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Nĩwega mũno Victor Kĩnuthia nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti ĩno yaku mũndũ ũgwĩtwo Victor Kĩnuthia nĩyo yatũtirĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Ũguo nĩ kuo mohoro mangĩ na njĩra nguhĩ nĩwona ciahanda thaa ithano cia rũcinĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Ndaũkuoya ũguo rĩ ngũtware nginya mwena ũngĩ wa studio cemanie na timu ya Kĩmũrĩ nĩgetha twaranĩrie na makĩria maũndũ-inĩ megiĩ ũhoro wa wonjoria na ũrĩa wonjoria ũkoretwo ũkĩhutia andũ na njĩra itiganĩte. Na rĩu ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Ndiritu Waihũra arĩ standby. Na ĩkorwo nĩranjigua mũno wega na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ ũgwĩtwo Waihũra. Kũhana atĩa rũcinĩ rũrũ? Nĩ kwa mũno Njoroge wa Gĩthĩnji. Na ngakena nĩ gũkuona tũrarĩkanĩire o mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Ndũĩ no tũrakũra. Nĩ ũrageria kwambata rĩmwe gasteya ũkaigua gũkũ gũkĩamba ko yuka wakiri maku nĩ magambaga mari matigakorwo no makwa nĩ tawe wiki kwaja niĩ harĩa haramakia rĩ nĩ ũrĩa mwĩna mũruno ũcio waku ũgwĩtwo Njenga wa Mbũi rĩ wathiĩ mũkomaga rĩ ona tareke akũhe rĩrĩ Njenga hena mũndũ ũratũrĩtie atĩ kaĩ nĩ bũrũri kĩrĩa gĩtaroneka atĩ katumia arĩa atĩa no erire Njoroge karũgano kau kau Njoroge no ngũhereire keheri-inĩ nĩ wega mũno kĩharo nĩ kĩanyu. Asante sana. Na ndakena mũno nĩ kũmuona mũrĩ wega na mũrĩ agima. Nĩ ngatho. Na thutha wa kũmũthikĩrĩria hwaĩ. Asante sana. Karibu sana, asante. Na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inooro TV. Matanya makwa harĩa hothe mũratwĩrora mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ. Itagwo Michael Njenga witũ mwe mũtũ manjĩta Njenga wa Mbũi na mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ. Karibu sana Jabaira. Twakĩra na Ngoriũkũ. Ndakũĩ. No nake Jesu na arĩa kũrĩ rĩ. Rĩu wethe rĩrĩ. Wethe gacogo ga kienyeji. No ũngĩnyitithia gatarĩ serious rĩ. Gakoga 24/7. Karĩa gatarĩ serious. So no sarie gĩpedigree. Kwe gatakoragwo ge serious gakoga 24/7. Rĩu tũkwambĩrĩria na Ithagumia Koherethu 10 kamuhari ga 19 Koherethu 10 kamuhari Koherethu 10 kamuhari ga 19 Njenga twerekeire maruga so Koherethu 10 roiga atĩrĩrĩ iruga rĩrugagwo nĩguo andũ makene nayo ndibei ĩkenagia muoyo no mbeca nĩcio hingagia maũndũ mothe. He maũndũ merĩ magwetwo hau atĩ ndibei ĩkaga atĩa? Ndibei iruga rĩrugagwo nĩguo andũ makene koguo nĩguo andũ makene haya nayo ndibei ĩkenagia muoyo gakenia muoyo koguo no amba atungata nda wa gatagatĩ no rĩu muoyo naguo ahũnio nĩ ndibei. No mbeca nĩcio hingagia maũndũ macio mothe. Bas kĩrĩkanĩro gĩa Gĩthũngũ gĩkauga money but money answereth all things. Atĩ no muoyo tangĩkora kwanja tũgĩ Kevin nĩ akena mũno atĩ kwĩna andũ monaga aringa karũhĩa mageciria ti mwega na mbeca ti njũru. Wendo mũkĩru wa mbeca, the love of money is the root of all evil. Atĩ andũ moraganaga tondũ wa kwenda mbeca icio no ti mbeca ikoragwo i njũru. Na Ngai ndendete ũgiĩki. Ndũĩ na tũbatiĩ kwambĩrĩria heaven gũkũ nĩ kũ rehearse ũrĩa twaikara kũrĩa nĩ gũkũ streets of gold. Angĩkorwo ndũngĩhota gũkorwo ũgĩcemania na thahabu gũkũ thĩ matigakĩia mũno rĩrĩa magathiĩ kũrĩa igũrũ na nĩkuo kwĩna bara cia thahabu.
no ndiona hada hau hena contradiction ina muno Njenga tondu riri ta imagine ati twacemania nawe tondu of course ithu tugagithii kwa Ngai ithui ini njira mundu ungikana thi kuria ugathie unjage nduri kwa Ngai yes riu time tugacemania nawe wi roho ati no maroho marathii riu ngeragia kuria ati maroho ri ati streets of gold riu roho ri ugagiteithika atia na turathira kundu kwina thahabu kana mĩrĩ tukaheo mĩerũ nĩ mĩrĩ mĩerũ no anyway twakinya kũu nĩtũkorania ndeto icio mũno no tũtinarandũra gwĩtwo na tũtirĩ maũndũ ma gũkũ thĩ we have unfinished business tũtirĩ ihenya rĩu ĩtagwo ũyũ nĩ wa mwandĩki ngatho nyingĩ mũno karibu sana thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ umuthi twenda kurora uhoro wigie riri tau Njenga twacokia ngatho kuri president gwikira kirore tondu gutire campaign ingi irekagwo na guku tigate andu nimeuka kweheria maundu ma digital lending riu mwacemania na mumere makire tondu kambuni icio ciothe cierwo 6 months mathie kuri central bank maregularize maikuri na mfango na maregister na thirikari ikuguteto cia kumwira ati kwina mundu ukamuteithia gutire ni horo wigie watho rukugu umuthi ri kwina campaign ikoretwo kuo thirikari ni cinaga indo ihi ni rakina ciake koyo inereka maundu ndu ni guteto icio kugu tukirikia conversation yo umuthi ri tukorwo tukiana proposals twina wakiri twina traders umakwa tu Njenga akirehe mirigo kuma kiria ma miaka 30 ta imagine ta minus ina na 30 hey how much wena mburi yakwa no tutiukira ndura kugo tukirikia ni proposal hari andu aria othe mari Nyamakema mari Kamkunji mari niko kungi Nyamakema Kamkunji Gikomba na utuka atirire Njenga atisha ni itonga ikoragwo ikomereire ngishima ikoragwo ikomereire ona itonga na kuri andu aria ma importaga kuri andu maretwaga consolidated umuthi twina umwe wao no ni eri Njenga andingienda no yaga Njenga ukagwetaga itonga uria ciagiriire tondu ngicihitia maritwa ni ukuhitia na ngwambire na James Kariuki akoretwo trader miaka mingi James Kariuki karibu sana kana keja kanda ikugweta wega na utete wira ihinda rigana atia mirigo China na ku jero ati ni nyumo aria mbere guthie China karibu sana wega muno bwana Waihura ni gutuhe kamweke gaka tuke twarie mathina maria mena andu a biashara ndi kana Njenga ndoi ndamya gukina thiri no Njenga ndoi jitagwo Kariuki wa Mbui ndama kama ndaigwo nawe wetagwo wa Mbui ni na my boss you partner witu hayo na ketagwo wa Mbui very nice ritwa very strong very strong na ni wega muno ni gutwe forum ino itagwo uria Waihura I introduce jitagwo James Kariuki the chairperson wa dometagwo China Dubai Traders Group ndio tuge twahingũrire ruti ya China itoikaine na biashara ni koretwo igithio koretwo iri ho no ukirima mathina magikoretwo meho magiukaga nimo twakiaririo muthi ni wega muno na Njenga muthurio ni expert wa mitoka makoria kurehe kana ona safety kumenya horo wa safety ni nyure ya ngari na kurathi atia maundu macio mothe ri tau hari utumagira ta 5,000 ri no kwire ungikora ngari no utumagire 1,000 haya ninge twina Eunice wa Mbui Njuguna nake ni trader karibu sana Eunice ukigeithie aria marakwirorera no gitwira nawe ni atia weka ni wega Waihura maretwa makwa ni Eunice otogwa wa Mbui wa Njuguna kuma kuria Gatundu na ngagiuka kugura biashara Nairobi ngoragwo ndi small trader mwena wa Kamkunji turehaga mirigo kuma China tukendia na kuma China we ita small trader urehete mirigo kuma China ngire small trader yo ne hasa kana ne hasa niguo ne mirigo muherega uri kureha o ndehaga indo ici ciendagio ni huka nga specialize na ngofia na mishifi mafuri indo ta icio
njekare ntaigua mathina maitũ ma mĩcibi na mathira kwenja Kevin yoigate wake ũthirĩte mo Kevin kuma haha rĩu mĩcibi ũyũ kũheo ta pesi arenda mbĩrũ ĩmwe igĩre mũciĩ ingĩ twĩna wakiri Njia Mwaiganjo. Wakiri, karibu sana. Asante sana. Ulio commissioner? Ndio commissioner kule kwa Independent Policing Oversight Authority. Ila nturare na crisis meeting ndio maundu maria hihi muonete magimi na mbere na turagicira muno mental health ya members of National Police Service na generally turacira stakeholders uria magiru ne gwika nigetha maundu mau mambe macoka no muthigire na gikeno ni gwitwo nigetha tucire na inywe na traders aya tondu ni mani gukoretwo na maundu maingi muno yamba ya wira in the industry na ni maundu monekete na gukaya kuingi wa traders na no menya aria ni wanyitiriri bururi koguo riria me haha makiaria ri andu aria concerned na aria magiru ni gukorwo makihakikisha at relations citu na bururi ta wa China at the diplomatic level ni ciariririo na njira iria yagirire tondu ni haroneka hena trading balance gatagati ka mabũrũri mau merĩ koguo ni ndina gikeno gukorwo ngiparticipate haha umuthi na ngigeithia andu akuria gwitu kuria Nyandarua kuria Charangita muno makiria andu a Njororok tondu kuu nikuo ngiciarĩirwo na ngakĩrererwo na tondu twaragio kariganero wa Mwagira ari ho Mwagira ari ho maitu etagwo Veronica Mwagira Waiganjo ni hindi ena miaka 23 nake mama ndagitagwo Jackie etagwo cio tagwo Jacqueline Waiganjo ucio no wa JM riu kuria Charangita ri ituguo ndova ciakwa ciuke no ni Hamsha ndoga ndiciteria ha tondu ni coka okariganero na cio cie kuria kwa uingi kuria ni kuri futhi na ni kuraga na kwina ithaka nene koguo icio kuma Charangita mburi ni kuhuro iroretio riri kwa nyamba ya wira tareke twambe tuingire hari watho uyu president ara signire muthenya wa ira ni ara signire mawatho kahiri na ni njui no tugwita ringi twariririe na no njui nikio mbunge gwiciria gucoka mweri 25 January tondu wa mawatho maria mangi membere magiro no ko makiariririo na masaino no watho uyu wa gutwika ati riu andu aya mena applications ici cia thimu ukaigwa mundu ni arakomba na araikia ritwa riaku hau uhuragirwo na we nginya nduwe mukombi no watho uyu ukorwo ugicenjia economy ya bururi uyu atia na muno ona wonjori uyu ko tukiandirio horo waguo rucini rwo muthe wa mbere nguga watho ucio ni long overdue uguo ni kuga ungiasainitwo oten tondu riria arenda acio maheirwo freedom ya kurenda he watho ta considerwo na mawatho maingi ma Central Bank ni marikwayaga angikorwo ni uroya deposit na ni urarenda ukorwo wi fully compliant na mawatho ma Central Bank no ni honekaga aya ni mahanire ta agarara watho ucio na makiraga kuingirio watho-ini gatagati makiregister na makianjia reading na gitumi kimwe gya kiria gitumaga wone makiuna mawatho mothe nginya ma privacy tondu gutiri mundu agirwo ni gukuhurira thimu ati tondu he mundu ungi uroire loan fegi ni ciekaga uguo ugi guarantee mundu uko wi guarantor na uige collateral ta title mundu ucio angi default tondu ni ukimu guarantee ite ni witagwo no kerwo hena default na fegi ni kwendia mugunda uriku ucio erikave mwaga kwaria no ria wi guarantor wake no riu haha ona ti uguo haha ni lending platform uheanite reference ngaheana reference ya Mike na ndigukwira ngakomberwo mbeca ni riria ga default kuriha we ukona a strange phone kana message igikwira JM na thiri ikihurira nginya shosho ikuhurira maito that is completely unacceptable na ni watho marakoretwo makiuna na koguo ni ona no njokerie munene wa mutongoria wa bururi ngatho ni ndu wa gusaini watho ucio tondu riu nginya interest iria njoherera ira irekiragwo maruni-ini mau itira compliaga na watho wa Central Bank koguo interest icio ni ikororwo ringi in fact platforms icio nyingi iradiraga ta Shyrocas na koguo ri it is overdue na ni wega makiria muno tondu ona andu aria mena mathire kwaria uhoro wa mumuthi Mike matingiona andu aria me CRB
tondu na CRB no ni gubatara na ku revisit issue yo CRB no ginya revisit na menye clean up their data nigetha ona gukoro in compliance na watho riku na watho uyu tondu andu aria angikoro ni 14 million Kenyans turari uhoro wa uri then it means only 50% of the adults afururi uyu koguo ni ku improve andu kana ni ku haria andu kana ni kuigirira andu thina utahana thina na no kwaga kumareguratira andu aria mena mbeca cia kurendi koguo ni ngiuga ati watho ucio riu ni utige riu horo ucio ni utige gutuika a campaign platform tondu riri ingiuka gukuhoya kura ngikwiraga ni ngukwehereria thiri uria winaguo ri ni gukuhakandira kuhakana njire ngi na nikio siasa citu riu ciagirirwo ni gucenjia because ti siasa ihithanitio na thina uria winaguo tondu ni mekaga campaign na thina uria winaguo ni gukurehera irio gwaku ni gukuhe ciringi 500 tondu we ndungigurira irio andu hagu negere ndwano we witegere koguo ni kaundu kega to kau ni gakwamba keherie kiundu kiu gia siasa icio cia kuhana ta irahe andu mwihoko utariho tatuyate CRB sorry jega ini go tutana tonyari CRB ni kambuni cigana iti credit reference bureau ni kambuni cigana ni kambuni nyingi ni ti imwe kana igiri no iria most iria mina itatu iria to rotha ni Central Bank wago no ni kambuni private cia ni kambuni independent and private ona ugitia certificate yaku no onaga ni urihaga andu marehagwo ati ndona makiandikwa ati ugitia ginya report ya gane ngiri igiri ni urihaga ngiri igiri na igana rimwe ugitia ona clearance to report mainly clearance certificate I listed listed tondu ni ukumenya ginya ona riu ri kaundu kangi ona more serious taru na ciana citu iria ireta mawira tondu ciena thimu ri na ni irahota gukomba ri ino mwana ucio ngitwo interview na ngiuga mwana ndirauga mwana ndirauga ngenge ndirauga 18 na baba agitwo interview athi gwetha wira no ginya attach certificate ya clearance from credit reference bureau koguo ni takuga ona almost 3/4 ya andu anini aria marenda mawira no mage ginya ko entertain interviews tondu matire na certificate yo tondu ni one of the major certificates wagirirwo ni ku attach application ine yaku koguo no na uhoro uyu to guthini urathini andu mihuko urathie ukagucia ginya ciana iria cirenda gucaria wira ciana iria irauma universities na itingihota kuona mawira tondu certificate yo no ginya imirute na waya credit reference bureau makoragwo mari na haraka muno na kulist andu tondu maramenya the moment ni mekaga due diligence kana wa list one fake kana no gugwikira due diligence yo tutingimenya kana ni ikagwo credibly tondu these are private institutions na ile yagira ikiheana certificate ni ciao koguo ku list ni mamenya hau ugigira certificate no ginya they are owned by private why not government iko in institution yayo of course government ndio gatiriri Central Bank of Kenya he handu na we shungite kirathi hanini because they are supposed to rope in andu mundu wothe kuratuika no deposit na kombanire icon mekaga uguo na SACCOs na small macro and micro institutions iri ona ya readers ni magiriro ni gukorwo ho na watho ni very elaborate on what they are now supposed to do in fact ni watho migrate riu handu magukorwo ona aige ao no maremwo ni gukorwo magicoka in operation league jenga to ya thimu yaku nguonia kaundu tondu ikwariri wiro wa listing no wega ona Central Bank ona irute ario tondu riri jenga andu aria listed ni andu 14 million ungikorwo no wete ona ciringi igana rimwe ri ni urabatara clearance no rihaga ngiri igiri na igana no nginya riu tiga be wa konta bengi ri uthi ukirikania na bengi niguo makihure thimu na wathie ku nawe ta multiply million 14 times 2100 times 2100 ni 2.9 b wiro chuvati ukoroke utwo ni andu kana fati ukoroke ru ni Central Bank thirikari haha ni agirirwo ni ingire muno tondu ona nyingi twacoka ona ni ho turi uka tunyitithanie na horo wa biashara ati aingi makombaga oke athikwe wa mbui agogire micivi iyo agire ngovia icio agire indo iria ingi ciothe oke aturehere na agerie akorwo arihite by hwaini no riu ri uria ukurathigithana ri ni ndenda kuria Wambui ta tutware riri covid yaingira ginya riri mirigo yanjia gucinwo
nginya maundu maria mari uka gutuike counterfeit ni ciraingira bururi uyu biashara yanyu ikoretwo ihana atia? Biashara itu ikoretwo affectetwo muno makiria kuma covid yoka tondu wa mbere riu tutithia China tene before ni twathia China ukahota guthii uka order indo ciaku wakinya China kwina agent ro gukora urera we gatagati wa nie na factory koguo guthii wekire uthure indo iria urenda ekire order factory weterere indo ithondekwo murigo wathondekwo wo uke uconfirm kiria wagura kana nikio kana kiria gwikirite order kana nikio gioka riu gakiro ndimirigo kwina aria clearing agent we nao JK agukira na gekira mirigo ru consolidation mukanyitanira andu maigana ona mugekira container mirigo egoka magakiria magatwetira riu kuma covid yoka ri tutihota guthie China tondu ni gwakigeire na ban riu ure twikaga uhuraga thimu ukahura bica ugatuma kiria urenda taru ukora ni mecibi ndirenda ugatumira mu China wa mutumira ri nona ni akiona bica no ndanamenya quality ya kindu kiria urenda koguo we gwikira kuringana na uria we esiria nona okoro ni colors ugakora gwi colors iria taru indo imwe twendagia na marangi ugakora rukara nayo ore wambura ringi ruga mutinanyita na wega ndananyita you see taru China ingi matiyo nginya githungu ko ugakora mutinanyitana koguo murigo ucio riria wekirwo ri ugicoka guketerera mirigo igikinya Nairobi ri ugakora indo iria nginya wekirirwo ringi quality ti njega value yao ringi cithi na we urihire mbeca cie nyingi okoro ni colors ringi ingiti njega ugekoraga ru store yaku ihurite dead stock ndungihota kwendia na mbeca icio oguo muraririria mukoga ringi mbeca icio thire waheo handu runi ni urabatara urihe riu nona wira ugathio rituhite koguo korona no kugie no ndungituma thirikari itu na yariririe na thirikari ya China at least twitikirio no korona ni guthie mundu akahota kwiyondera indo ciake ugathio ukamenya kiria wagura nikio woya nigetha ukihota guka kwendio no gitira customer ciaku kimenderia wa marehera kindu kiria we uramenya nikio marenda na nikio mafatarite agent uria riria mwathiaga communication yanyu akoragwo hana ati riu thaisi at least ni mamenya menyete tita tene ni mathiite magithomaga githungu makierewaga na riu ningi digital world ni ukite ugakoraga no korwo ni ekira computer ini translation riu at least ni hahuthu mwinake hau na ta haria tananyita nona weho ni ukahota kumutariria utigane anyita but now uteguthi it becomes very hard kuerewana ruga ya thimu ini WhatsApp ini WeChat nona it is very hard inywe mwari amwe ari indo cianyu ciatwikite ni murarehe counterfeit ni kweritwo ni turarehe imwe counterfeit which we never understood tondu riu ri indo iria turehaga no cio ciguthikaga guku uhoro wa counterfeit tutihota ku understand tondu kiria urarehe no kio indo iria tuhuthira guku no igikinya port Mombasa wakoraga ki ati ni counterfeit tondu counterfeit ndiumaga China thirikari ya China nditikiritie counterfeit ikire ku ungikira murigo uthio utanathie port utanarondo hituke ni ugeragira system ine yao ikarora maga screen mirigo na kira giothe counterfeit gitiumaga koguo meaning kindu giothe gekirwo China na giakinya Nairobi gioka Kenya kindu kiu gitifatire gukorwo gikirwo ni counterfeit tondu wa mbere ni gicungirwo China okay how no to geragia ko understand ria kwero murarehe indo counterfeit ona ithuĩ ground tutahota kunyita China thirikari ya China ndungigura kindu counterfeit ihituke thirikari yao ni iregete na system ciao ni iregete ni maroraga so once murigo wakinya guku ufataire gukorwo murigo mutheru tondu China ona matikire ati kugeria murango wa thutha kana atia to gwikorwo niho haha urauga atiriri kwa kaida gaka ri we na wetie indo ukareherwo low quality to gwikorwo niho now traders now maragithia makarehe handu ha kurehe kindu high quality gegutura akarehe low quality niguo ature etwendagiria no riu nona uhoro ucio ukite ndaici tutarathi no riu uhoro wa thirikari na counterfeit irakire ku mbere ginya before ya covid tondu na riria indo cia cinagirwo port kanyito ikarutwo ri hindi ona gutiari covid ni twathiaga na ndungithi ukimenya murigo waku risk ati ukugura ni mbeca cia kura risk ni customer cia kura risk ugakwenderia koguo ndungithi ode kindu uramenya ni counterfeit ndungihota guka kwendia ndungigura kire utekwendia bye taruta container mwe murehaga ta ni tabia cigana it depends niki naki tadu ithu twikira mirigo consolidation koguo riu nie ngugura BCF we urehe thogithi ciaku uria ungiarehe furana uria ungiarehe Marvins ungiarehe graphs koguo citukane no na riu icio cina bei different
nĩ mirioni 5 na 10 kĩbao ona ile consolidated cicio si consolidated nĩ gũkũringana nĩ kĩwekĩra ta rĩu ũngĩkĩra mĩcibi na ngũbia nĩ igũka kĩndũ mirioni 6-7 hau container ĩmwe okay ati tutanathiĩ kũrĩ Kariuki rĩ twatuĩka cira ĩmwe na wao rĩ acio consolidators na arĩa angĩ rĩ ati nĩ wondaga na thimũ jenga slippers kana iratũ imundu ici nĩ nyahora igagwĩkĩrĩra mwena ũmwe nĩkuo ati slipper jenga cia mirioni igoka cia kamwena kamwe cia left kana iratũ kuna maũndũ macio mathiaga mbere nĩ hanĩkaga no nĩ special cases rĩngĩ nĩ handũ mũtanaiguithania ndangĩkĩra deliberate nĩ handũ hagĩire breakdown ya communication no na kerekera mwena ũmwe igĩkĩra gwatia jenga ona kontra igwe ikuyu nĩ mekĩraga nĩ ũkona tarutani ndanagũra gloves ugakora ciĩkĩrwo guoko kumwe unajua gloves wĩkĩra guoko huko na guoko ugakora cioka gloves but nĩ one case of ti atĩ nĩ ũndũ wa ũhanĩkaga maita maingĩ no nĩ kũhanĩkaga ti atĩ nĩ ũndũ ũtangĩhanĩka rĩngĩ nĩ kwaga kũiguithania ruga kana mutinanyitana wega na mũcaina ũgĩkĩra no hĩndĩ nĩ kuonda ti gũthiĩ wathiĩ ũthiĩte gũtingĩgĩa kesi teo tondũ no nginya waonda mũrigo waku weterere mũrigo woka rĩ nĩ ũgũconfirm ũkĩrore ũhingũre katoni ciaku ũrore nĩ kĩrĩa ũrekĩrĩte order nĩkĩo gĩoka kana irio ũrekĩrĩte nĩcio cioka okorwo nĩ quality ĩrĩa ũrathurĩte nĩyo yoka icio rĩu nĩ ũgũconfirm ũthiĩte rĩu ĩroka thaa ici tũtarathiĩ tondũ thaa ici ũtegũthiĩ rĩu kĩrĩa ũkũreherwo we nĩkĩo gweterera atirĩrĩ James Kariuki na maũndũ maingĩ nĩ njũĩ tũkĩarĩtie haha ngoro ĩgiĩ rĩrĩa mwambĩrĩria kũhingũra atĩ nĩ inyuĩ mwahingũra thoko ya China kuma hĩndĩ ĩyo na rĩu rĩ kwĩna ũtiganu covid rĩ ĩhana atĩa no mwaruta wĩra ka nĩ mwambĩrĩirie gwĩka ningĩ maũndũ mangĩ tũkwatuĩka atĩ ona China ya jenga kĩrĩa gĩtũmĩte ayunis magirio gũka atĩ maraka hostels ciĩho nyingĩ mũno mũramba kwamba mũgathiĩ mũkamba ũikaikara hau makamba makamũka wegega mũtanarekererio gũthiĩ kũgũra indo harĩ kaũndũ kau wakiria kugĩte ũhoro gatagatĩ-inĩ ka Kenya na China harĩ ũhoro wĩgiĩ ũhũri wa biacara imbalance of trade kuma hĩndĩ yanyu rĩ nginya rĩu rĩ mwagĩte kwamba gũthondeka atĩa maũndũ maya James meterera nginya hĩndĩ ya covid kiuria gĩaku nĩ kĩũria kĩritũ no nĩ gweri ũrĩa ngũhota othe gũcokeria wa mbere China twethire China mwaka wa mbere wa 2003 na hĩndĩ ĩyo mũndũ aingagĩra nduka China ũkoria bei ya thuti ũkairwo thuti ũrenderio ta 1,000 ya Kenya ona ũkona warĩha ona ũgateng'era tondũ ona bei ĩyo ta mũndũ ũciahĩtia mathabu make tondũ thuti ĩyo no ĩrarehagwo nĩ andũ a South Africa makĩendia gũkũ 15,000 na maũndũ marĩ raithi mũno na marĩ mahũthũ mũno container atairwo nĩ twekagĩra na thĩ wa 200 mekaiyũra tondũ hĩndĩ ĩyo ona China matiamenyete Africa koguo ũrĩa mekaga nĩ atĩ indo iria nyingĩ ma exportaga ciathiaga US na Europe ciatuĩka quality nĩ yacenjia hanini icio rĩu nicio twendagirio na ikendio raithi mũno mũno ona no wahũragĩrwo thimũ ũkerwo rehe 50,000 100,000 unengerwo kĩrĩa ko tuge hĩndĩ ĩyo biacara yarĩ no njuge yarĩ njega tondũ mũcaina ndamenyete Africa na kinya mũthĩ mũcaina ũngĩthiĩ nduka ya mũcaina ta kũndũ ta bũrũri ta Gwanju ũngĩmwarĩria akwaragia na Gĩfaranja ambe amenye kana umĩte Congo tondũ Kenya andũ a Kenya nĩ moĩkaine atĩ nĩ acanuku nĩ magũthiĩ intaneti-inĩ arore bei kĩ no mũndũ umĩte Congo kana umĩte Burundi nĩ ũndũ wa mĩaka ĩrĩa manaikara makĩrũa nĩ maikarie mũno matarĩ cukuru koguo gwĩka ũgĩ Kenyans makoragwo menako andũ acio matarĩ kũreke njuge biacara nĩ thiĩte o ĩkĩritũhaga na reke njuge tũtigiwe atĩ no mũcaina ũritũhĩtie biacara ona ithuĩ reke tuge policy citũ cia trade nĩcio ikoretwo ithĩna mũnene mũno tondũ gũtirĩ hĩndĩ ũgũthiĩ China ũtuĩke nĩ wagũra baluni ĩcoke ũkinye nĩ warĩhĩra igoti ĩcoke tuĩke baluni ĩyo nĩ yatuĩka fake ũndũ wa mbere andũ metagwo Kenya Bureau of Standards and Trade matiri mathondekania advertising tuona rĩrĩa mare kũrekerwo ISO 9001 nĩ makoya na page 10 gatheti-inĩ no ndona minister kana CS kana PS okita kauga wiki ĩno rĩ tũka kũmũthomithia indo iria tũtarenda mũrehe
no ri urehire ni urihire igoti ni moire niguo gucoka ningi wiru indo icio ciaku ni fake na icinu ore mukaragirio kiuria giaku ya covid wambu yegwa ni rituhitie trade muno ya andũ a China tondu taru ni ngoretwo ni njiguite cases tuciura igwa ri ni njiguite cases yona tigarwo na quality ni ukureherwo quality njega no wakora atiriri kiratu kira wareherwo ri size yake wikinyite size 7 andu Africans kuma kurwa kawaida ni kuma size 8 size 10 kinya 10 riu wareherwo size namba 7 ri riu container guti kundu ngedia tondu kiratu kiu ni kia mwana no design yo mwana ndara mienda tondu ni athuri wakora kuri mathina mangi taru na otamo magwetwo no ambu ino dana kirikira muno wakora wetia shati ya dole mwe shati ya igana ukarehero shati ya shilingi 50 ukarehero marangi maria mekairo ni andu a Congo na andu a Nigeria guku matige kati ukarehero jewelry iho guku itagendekia koguo maundu ni koretwo marituhite muno wana ihura na ona tuika andu UNES na kino mageretie muno na andu akamukuthi na lengi ukarehero switch ya thitima wageria kumihingura uguo ona guikuruka ndikuruka yo meire hau iguru na hendo milioni cia kuithano cia hau nicio hetwo koguo maundu maya mothe marehetwo ni undu wa gutuika ati gutirathio China na mucaini taruona agitari cia kuhingura China arambire Guangzhou aranka mukaora kiura meri iri mukao cio wina rumu ngiricho wina rumu ngirithano no mukao cio ni njera urarutwo ndege-ini wambe ngirio ku wambe huruke kuthi ku 21 nigetha urokana ukiri sawa nigetha witikirio thitho koini na ni urareha mucaina guti mucaina ono ngihuru rithathi China andu akuri marehagio rithathi ina ndo ihoro akwa kuri ungiyo ri ku ni undu koretwo wewe muritu na ni urito hire muno wa bui na andu ao na mathina mangi maingi no teke tukiwe igekiwa kurio ko ni unjurie tungika ateri oguo anire ito bururi mathia maikara makari makwendo magerie ugu ambu yuga mageri kwalidia thirikari no ya China ehuthie ona ko ni andu makunyihia ore marandi gutuika kuri andu anini mangihota guthie China nigetha mundu gukorwo kuri na andu mangero kwaje horo cio akorwo mirigo tondu China system yao ni njega muno uthia ukareha 30% kwa oda murigo wa milioni imwe ukureha 3,300 koguo ire ingi 70 7,000 wagirwo hindi murigo wari kaguthondekwo uthie utare wone quantity ria wetirie niyo quality ria wetirie niyo kala ria wetirie nicio akoti uguo ndukireha 7,000 no ruria wariha kindu ucoke na tikio retia wendi ugutigwo nakio na wina thito na ni urariha thito yo na kindu kiu ndungiendi koguo ti hindi njega ya gutonyerera biacara cia guthie China kuringana na kuhana kwa ihinda riri kuringana na kuhiana mundu ranjie ti kahinda kega kwamba kwanjia ingituka no ujurie ni mundu ni kwambe gweterwo mwaka uruge tuone Omicron kana ukora hora tondu na mu China ru kinya mwenyewe arahingiria kinya andu amathiuka China yenyewe ru natiga ru thiturathi China andu ame China oguo tugaite go counties China makona nyamu cietagwo provinces oria tokoragwo tene ni ukuma province imwe gituika ira na gathina ka murimu ni ukugirio kuingira province ingi nigetha wambe hingiro uro mwiro waku hiana ati JK gaka ti kahinda ka wauga mwathie kou ria mwathire China rita ria mbere mwathire mugikora andu acio na matio thoko ino na inyu ni mwathie tieti ni ona inyu ni mukuwe muno no ni maumagara mwathi korora uria kuhana China no yo thoko iria mungigura kuma kuri gutire thoko ingi gutire Japan gutire Germany gutire kundu kungi tiga China mungithie kugura indo cia kuonjorithia no wega ni kiuria giaku bwana Njenga uguragwa ni ati roria niki gitumite andu othe biacara focus China undu ringi kwira horo wa China mututhiete ni tuthiete kinya tukarwa thoko etagwo Vietnam na Vietnam ni njega muno ona kuri indo cia raithi gukira China ni kuri thoko ni kuri market na thoko ingi cietagwo India he muhindi na ni hari bururi ta wetagwo Pakistan tureha indo ta kinyu muthi kwa andu mareha tauru na nguo na indo ingi micere nake no tofauti ya China kiria ahotire andu na to Kenya tohotetwo ahotete thĩ yothe kinya US tondu US indo na iria maimporta nyingi muno maimporta kuma bururi wetagwo China mucere ni amenyire thiri imwe na ni tukoretwo tugithie kuo
ta andå a Kenya na andå a Africa na twaremwo nä gå kobia meciria ma China. Ingekuhe example no nguhe example ya kindu gitagwo toothpick bwana Njenga. Toothpick ni kindu very basic. Ito no kanyamu gacogetwo kamuti gacogwo nigetha uhote gwikia mawarikia ukiria ukihote kuruta indo iria kwamite magego-ini. No kinyo muthi tutito hota guthondeka toothpick. Ko kiuria kiria twagiru kuyuria ri toothpick ya turemire ate muthungu ni athondekete ndege miaka igana mithi makiria miaka igana no ithu toothpick ntwaremire guthondeka. Aja konete na nikio gigucokeria kira gitumite andu othe maremwo ni kuthi mabũrũri mangĩ rĩ Mũcere nĩ amenyire kĩndũ gĩtagwo kũgũithia cost of production akimenya atĩ no nginya ũhũthĩre mbeca iria nini mũno tondũ ta rĩu na ũngĩcoka example ya toothpick kwĩna toothpick ndwa need mbaũ cia grade ona bamboo na ciĩkuo na second grade wood na third grade icio ciothe no ithondeke no rĩu tũgakora atĩ nĩ twathũkirie twathire tũgĩthũkangia Kenya Power itũ thitima citũ ikĩgĩa goro koguo no nginya ngĩrwo mũtu ũcio free ũthiĩ ũthondeke toothpick ĩyo toothpick ya Mũcaina ĩgũkorwo na raithi gũkĩra toothpick ĩrĩa ũrendia koguo kĩu nĩkĩo gĩtũmĩte ũgakora atĩ andũ othe marorete China no nĩ tũremetwo gũkobia ũrĩa Mũcaina ekĩte nĩgetha gũtuĩke production yake nĩyo ĩratũma andũ mathiĩ kuo tondũ ta Vietnam is kũrĩa marehe indo kuma Vietnam no Vietnam no nginya ũkorwo ũndũ wa mbere ũrarehe item ĩmwe container ngima na ta rĩu arakwĩra wambũi arauga rĩ nĩ andũ aingĩ nĩ small scale trader na small scale trader tikuga atĩ ndangĩrehe container ngima no container arani kũrehe tũindo tũingĩ tũnini different ũguo arauga ena mĩcibi ena tũthogithi ena nyamũ metaga muffin ena kajewerarĩ kanini ena tũindo tũgatukanio nĩgetha endia tondũ thoko itũ na ririkana thoko itũ nĩ andũ 1,50,000 na utuika average we live at tuikaraga less than $1 a day meka average ya mawira na mishara itu ko purchasing buy itu tinene unless ru mundu uratuika ne ararehera Naivas kana quick mart container ngima wabuyo nagire container no arehe container ya mishivi no ndangehota kumendia tondu duka yake design itu kwendia tondu kwendia mishivi yo edie CBM ithano mweri edie gasivo edie itukanie nigetha hote gukora biashara ini koguo ona guku kungi mwathie hete indo itire kuo no mathogora magathie iguru kana gwakorwo ni urabatara kurehe quantity nene matire system iyo China mekire uguo magithi magithondeka taru kuria mathia muno abui gwitagwo iu mathire magithondeka thoko toria tu city market hiana no igathondekwo thoko ina duka ngiri ta igana rimo duka nyingi piu tutuka tunini tuingi tutuka tugacoka tukagwithio rent koguo wathi wona design ino haha duka ino iyo ĩngĩ nayo ina different design ugatuika floor ino yothe ni akwendia thogithi no thogithi cio ni different kuri cia silk keke kwathi ukaoda haha katoni ithano kaoda igire hau kaoda igire wacoka riu kongania nigetha mundu wenderia ko ni ta ucio wa twita andu amari marire oka mundu wothe ni thogithi no korwo njegani nda thogithi cia white wenda thogithi cia blue waihurada cia black koguo hukore ni akuite selection iyo different ya design ile cio nigetha wekire urenda ni ahota gukuhe kumana na market kuma kuringana na thoko ria atari Njenga wageithio ni arata itu ni Alex Muhia wa Equity asante mena George wa Optiven asante sana na maratorora kwetukira digital app thank you kuria Congo mekuria Congo na ngũcia tũgũtũmĩra o mweke ũcio hihi ũkinyitithania maũndũ macio nĩguo twĩre tondũ wakĩrĩ mbunge nĩwe maũndũ maya ta rĩu Njenga-rĩ matwarĩtwo me 251 entrepreneurs na andũ a kũhũra biacara kũhĩtũkĩra Kenya government na thirikari ya DRC Congo nĩ merega gwĩkĩra ngirimiti 2021 April ũrakũhũra biacara koguo rĩu ta bengi ya Equity na magana matano ma 53 business people maramit andũ ngiri inya ahũri a biacara thaa ici kũrĩa DRC Congo na macerete Kinshasa capital kuona ndonyo ya andũ milioni 10 na mũgwanja Sitiaga Lubumbashi we nĩ ũgĩcerete kũu nĩ ũkĩũĩ ina andũ milioni 5 na Goma agana Maji Mai nĩ kwĩkĩrĩte kĩu Goma ndĩrĩ kune Goma gaĩrĩo haha maituka Uma Rwanda na Rwanda rĩu rĩ no igua rũgano rĩa andũ aya matũhe ũhoro wĩgiĩ China
hithi hindi njega ya kuga ati wao kuma China no igua riu ningi andu mauga tungithie Congo ri kwina agreement gatagati-ini ga thirikari ya Kenya na thirikari ya DRC Congo uratu to hihi ri ni hari imbalance ngwiciria muthuri witagwo Obama ni aragia muno imbalance eraga adageria Africa kamera na nyu Africa murore muno tondu kwina imbalance ya trade gatagati-ini ga China na Africa kiriro kiwa ndwa mena kio ni atia tungikua riu ati nona riu kwina ngina mambiririe kuga he tuguthii kura biacara kuria kwina agreement gatagati-ini ga thirikari ya DRC Congo na Kenya ito ndwakiri bunge wa mbere ri ndigwiciria ni kihonia kura China nigetha turore mwena ungi tondu kuria he uria kwahana uririkane international treaties ithu ni tu domesticated watho-ini witu katiba-ini itu koguo any treaty tungigia nayo either trade or otherwise yukaga gatuika watho witu tuka domesticate oguo niguo katiba itu yugite no case ya China ni roneka clearly ndiri na good faith ni no njugi uguo notwithstanding mawatho maria me in place kana agreements na mbeca iria matukombeire guku na mbeca iria matukombeire na miradi iria mena na uingi wa uria mokite guku andu ariu magithi China ri kuratuika no nginya uthecwo cindano yao gutikumakanie we muthece AstraZeneca cindano cieri ni mara insist uthecwo na nikio ona andu aria mangienda guthii kana mangihota guthii mara hesitate ni tondu riu no agikirwo no akireherwo a different the antibodies ya AstraZeneca requirement ni uri ngiuga ni atiriri thirikari ya Kenya hari erekeirie mubira ni rabed muno hari whims cia thirikari ya China na ni turahe thirikari ya China kanya kanene kurira magirirwo ni gukorwo nako Michael Grora miradi iria ihetwo China ri maroka magoka na andu ao na ti andu anini andu acio maroka magakuania ngi na ti engineers engineers aria moka magaikara bara aria aya moka makuanitie ri magathiri gutindikana naya na guku kianda koguo marahura traders aitu kuma China o magoka gutradera guku na indo ciao koguo nona koguo ona ngorwo ni hagubatara serious policies cikarirwo thi tariu ri that is a positive move tungiuga iyo ya DRC Congo iyo ya DRC Congo kwena a treaty gatagati-ini ga Kenya saine 2021 ina support ya traders onayo koguo it's a positive move but equally thirikari ya Kenya ni agirirwo ni ku engage thirikari ya China diplomatically nigetha andu aitu traders aitu maregerio mehererio mihinga iria mikire tha ici to taru ikorwo andu aya matingithi China ri na ni mane ndaigua taru wambui akiuga ri ungikorwo we ndurathie ri quality ya kiria wagura irehwo guku itari na standards citu kana tuge Kenya Bureau of Standards moke guku mauge what you have brought is fake we ungirugamirira na njira iriku na tuwe wagithie kurudi murigo ucio nona koguo ri ni hagubatara thirikari ya Kenya diplomatically na thirikari ya China maikare thi tondu gutingihoteka uria kuhana tha ici andu aya ona ngimori ni ahinyiririe na matihinyiririo ni China mahinyiririo ni thirikari to thirikari niyo inamite mugongo China karuga to kontondo wa mbeca iria matuhete no ndukiu gitingikorwo gigitumi tondu tigu to colonize matu colonize tutiri under their colonial kiria rule no uria kuri ni ati turi na independent traders magubatara go trade na gutingihoteka ati traders itu matirathi China no Chinese ni maroka guku makaigura kinya mikawa miradi na mikawa taru mukawa to ucio gikorwo na dinanyita wega JK ureuga ndika arauga ati nduri na independence ya guthura mukawa ungi no utwarirwo ucio for the 21 days kana mundu no athie aikare mukawa uria kwenda ni quarantine muratwara direct kana mukawa ucio urakirwo purpose nigetha ria matwa kuhingura airport ya Gwanjuri urarutwo ndege-ini warukitio mukawa no rihe no ona irio rire hagirwo ni robot ti mundu akurehere urale mena artificial intelligence nigetha unengererio ndu atuike no amurehera murimo koguo uguo rauga gutina choice iyo ru ni kwirwo guku ni either wingire ha kana ndukaingira na ru na tondu kuri andu manage kunyita iyo etagwo special visa is very difficult to get no ni kuri andu maranyita wathie ukuheo visa mweri umwe koguo waba kundikwo thiku 21 na indo agitigia thiku mwanja ungika ate na thiku icio mwanja eto indo ici nyingi inina kindu thiku 45 guthondekithia
ni urareha ni no nyore kure mukawa uria ri ukoro urihite na tigiti urihio shindano uguo rauga utesto na shindano ni mararihia gutie kindu utararihio no na kuguo tuguo thina ni ate visa yo ona visa yo kumiona niguo ndu uria wina hinya muno kuguo marenda ku encourage mugurage online niguo meke niguo matiria andu mathi China matienda andu mathi China no marenda biashara mbeca ni marenda abui clearly ni bururi mutare ndokuo iguo ndo amatirenda muthikuo niguo njega na ni hodrari watiriri why then muranga gucaria other alternatives because you see a crisis yokaga niguo woe ikinya ucenjie uri urekaga gutiri ndungi mungiciria kana mwe fixated na China no giagia muthie China. Okay, kira gituma muno wikore muno tukienda guthie China njengari ni gukora taru indo cost of production ya oguo JK yauga ikoragwo thi muno ugakora wagura murigo kuu ni ukota kwendia kiria thoko ya Kenya ungigeria kugira indo taru tene ni twagura icio tauru cia Pakistan mbere ni twarehaga no igikinya guku ugakora igirite na mbeca nyingi muno ati mundu tungiuma nawe haha ni ngire cia Pakistan nake waihura thie agure tauru cia China ni ndarehe ciakwa cia Pakistan ndukuhota kwendia tondu already cigirite na bei iguru muno na Kenya nthu thoko itu ri tutire na hinya tutire na purchase power ya kugura ati ginya indo cia goro uragura tunini twina raithi kabothi uhuthire ona korwo ni mweri umothirie ucokere nona tondu riu wenderio kindu goro ri taru ungithie ugure okorwo ni musibi wenderio ciringi 100 nake werwo heno ngiwe hari uraima 200 we na ndurenda kumenya kana ni quality liko wenda guthi no wina raithi kana uguthi mweri umwe ucokere tati we ni igana wina rio kugura kwenda ukwenda kira kiraingira na raithi tuge kora challenging muno na China uguo ni mahota guthondeka indo cia raithi no na korwo thirikari to toguo wakiri arauga ri korwo no marire na thirikari ya Kenya ri tatu China ne maroka Kenya taru mokete maka invest ginya thoko ka mukunji ura makora mena nduka mundu ucio ka imana mbeca China we mbeca ciaku ni gukombo thire bengi wa komba aroma mbeca kwa oka nacio na masopa tago ginya ni thirikari yao makahe okorwo ni maruni na interest thi muno ugakora mundu ucio akagura nduka hau munene iba yaku athie kure kwa factory guthi direct nona etia murigo woka aiga indo iria wigite mwarigania nduka nake nie thire ndahe mbeca ciakwa ndakomba bengi handu ndoya ndagira murigo ndagira through agent indo icio ciakwa igikinya guku no niwe neighbor yaku ri ni rona kai turi korwo twina level mo ya kwendaniria ya thoko indo ciake cigirite na bei ya raithi muno koguo ni ekota kwendia raithi munene muno undu ni itekuhota ndathie kugeria bei yake gukora ni ndire wira ndire kindu ndirathondeka na hamura ikarania relationship ya hanate riu ri ndungigukira rucini umuhure tondu ni okire na ni akigurire nduka tawe uri ugurite na thirikari itu ni itikiritie o moke maka invest ginya market itu ithuĩ no igwe tutingiuma haha tuthie China so igakora gwitũ kiwanja gitu ni kiritu kwani tawe na matuka China ni hinya muno ndungihota matitikiragia thirikari ya China policies yao tigaru gukuona nduka no igwe ginya kuingira thaici ndungitikirio gwamba guthie urathi ukarituhirio maundu ndungihota kuma guku iho taru ngithie wira ikare wiki 3 ri quarantine ri na uguthia uthondekerwo murigo ni na wiki 2 kana 3 guthondeka nona kai wina time no urihire ndege nayo urihite goro riu mekirite maundu makarituhia undu we ona weka mathabu maku wikarite thi hari uri ndungiukira uthi ndungihota kuma hari uri tondu ni kuritu already until riu thirikari ikarethe ugo akiri arauga maikare thi mariririe thirikari ici diplomatically mariririe matuhuthirie tondu thene ria mundu arahota guthie we ni uguthie na wina tubeca twaku tunini tukanyita na uguo turi tutume mundu umwe tuge taru tugucanga mbeca citu tunengere njenga rita riri ni uguthie agure murigo aturehere indo ciuke cia consolidated ni Kariuki arehe egwitira mundu murigo wake uria wekirirwo ni njenga nona no atuhuthiria cost tondu twariha ndege yaku ni ndinathie uria ungi ndanathie rita riu ringi tuthiurukane tuge tugatuma wambuini wogathie koguo gekora murigo ucio ni urahota kuingira na raithi na ni urahota gukinya na ihenya na ni wathura quality tondu he mundu uria thire ago verify amenya kiria ukwendaga nikio woya na ni ukuhota guka kwendia JK mathina maya ndona especially inyuĩ mũrakirehe mĩrigo and I think that's the same thing route Nigeria moyaga na Ghana magatũma representatives mũtingĩhota gwĩka ũguo undu wa mbere bwana Njenga
no ngumakie muno problem ĩrĩa tũkoretwo nayo ta bũrũri ndikwari horo wa tondũ to thĩna to kamukunji nĩ thĩna ũhutĩtie Nyamakima River Road eto tũkiwe Nairobi nĩyo center nĩyo business hub thĩna ũrĩa mũnene tũkoretwo naguo ta bũrũri nĩ atĩ gũtirĩ andũ me mũtino ta andũ a biacara nĩ andũ arĩa tũcagũragĩrwo matuĩke nĩo me in charge of trade tondũ trade is a very important ministry tondu iyo niyo facilitator tondu ako ni president hari ikarite guti hinde angimenya uria kurathi na mbere na kurekera ahete mundu wira ucio kana delegate ta to muthi ni Honorable Betty Maina minister to kwetu now a trade atatu in the last 9 years wa mbere ari Mohamed uria wari wa Barclays Mohamed ndari ingira jua kali ndari uka River Road oi Nairobi thiragira hau Moi Avenue kira hau uguo kukenda ndoyo na ona map ndiwe no kindu takimu tukia mutino tukikigwira thirikari yoke ino ya sector yake riri gwicio na munene onire mundu ndana perform agikaga akimutwara Arusha ku mariage gukuna na andu a Tanzania na agi continues to or trading but now on an international level which is not the same as local tondu hatwari horo tithä na East Africa twari horo mathira mara mandina riu thitwe Kenya na riu twi nduri to nduri ithu rithu tukoretwo muno biacara-ini ngikupeana andu aria ha riu minister uria wokire term yake ri ari Honorable Munya ni wakirita my brother there's nothing wrong with being a lawyer ni una ndari milioni point ile ndeka akeri point ya lawyer ni ciana mire tondu hede okuciari 17 hede I level I could not qualify because kogo hede lawyer moya walia top for Munya to be a lawyer is an intelligent man but at the end of the day he's a lawyer biashara idare dia gazeti ndara igura kiosk ko mukimwira kiwa keke ndaginyita uria turonga haki ucio nake ngwiciria gikioneka hakiru akiatora ngirikaza tukireho Honorable Maina Betty Maina nake she has not operated a business na ndo gutiri mundu na no nyere guchari no gutiri mundu ro kanyama kimakana kamukujio mundu ria wiraga gukana uruto wokite hindi no akihigura nyumba nega guka athiko okite mwedi last year ni okite kuhigura nyumba no ndokite guti mundu wokite ku understand mathina maria mekuo koguo tuko na gap nene muno gatagati witu na thirikari ndikoro kimenya uria kurathi na mbere matiri mundu umite na ku kenda okay nyithani tarugo tigiti no tigiti wa shino radio bia cigano mundu ungituka no hayo visa wa guthi ni ngiri magana mo tigiti peke yake na tigiti wale ha ngiri 60 hit ngiri magana matano kawathiiko na ni economy ti business twali horo milioni imwe na kindu koguo rauga riu ona mugikombai no mukuri murare murigo munene muno murigo already market ni depressed ni thina wa covid na ki githuro ne kio githiete guka na mathina mara giturehagira no I can tell you jaga mathina mara magimena traders ni mathina mangithondekwo but the problem is thirikari guti mundu tungihota quality ni kwaga channel na niwega muno bwana waihura na njega na nene station gutuhe kamwenye gaka kwaria maundu maria mekurende asante twaida kemwe tuikerie tigiti ciringi 500 guthie economy tugithi US ria turathie na business triago tukoigwe kogu ona thaisi wa US ndugikinya mbeca tabarira akimuri tuikerie tucoke kaida atari kunene